Kuhitukira irũa rĩrĩa rĩkinyirio kũrĩ kambuni ya Kenya Airways nĩ baruthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Robert Godek. Rĩu ihinda-inĩ rĩa thikũ 45 ciũkĩte, kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩ ĩrĩhotaga kũmba ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Nairobi nginyagia mũciĩ mũnene wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. This is the letter authorizing JKI as a last point of departure for direct flights to the United States. And these flights, when they begin at the end of October, they're going to make travel between our two countries easier. They're going to connect our people. This is a moment where we all are very happy because the alignment has worked. Niguo kuhura njeki ikinya riri, thirikari ya Amerika nĩ heanĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 150 kũgacĩrithia ũgitĩri kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA na gũgĩtua gĩtumĩro kĩa ũgacĩru ũkuui-inĩ wa ndege gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. This is an important milestone for Kenya. It's an important milestone for Kenya Airways, and I keep on saying this, but I really believe that this is the turning point, both for Kenya Airways flying to New York as a symbol of our return to the greatness that we aspire to. Kuringana na Minister wa ũkuui James Macharia, ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũnyita itemi inene kũgacĩrithia honge itiganĩte cia ũthii wa na mbere. If you look at manufacturing, we have a lot of apparels industries here which are exporting goods to the US through the AGOA program. Those industries will certainly have a big benefit because with cargo flying to the US directly, there'll be a big benefit. They're going to make it easier for business, men and women, for tourists, for students, for government officials, for citizens, for everybody to travel back and forth, to connect us. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kambuni ya KQ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita kuma hathara ya mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ nginyagio cindani kuma kambuni ingĩ cia ũkui wa ndege. Rĩu kambuni ya Kenya Airways nĩyo kambuni ya gatano ya kĩbũrũri gĩtaro-inĩ kĩa Afrika gũkorwo ĩgĩkua thĩ kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nginyagia mũciĩ mũnene wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika, naguo kĩmĩtua ĩmwe ya kambuni iria cirendererwo mũno nĩ agendi na arĩa othe marahũthĩra ũkui wa ndege. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.